Rĩu rĩ, niĩ ndinoka haha kwĩ justify na nĩ hoete mũhera kũrĩ andũ arĩa hĩtĩirie, Bishop na kũrĩ mũrata wakwa Ndama. Na ndigũka haha gwĩtetera, kwĩ justify nĩ gwĩtetera, ndigũka kuga anything, I'm not even here to talk about that. I have taken a lot of time in prayer ona nĩgetha njũke haha nĩ hoete mũno. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩbundithĩtie na ũndũ ũyũ wothe, atĩ kanitha wa Jesu Kristo nĩ very weak. Meha andũ arĩa athingu na ahoreri, andũ arĩa mathingataga njĩra cia ma na cia ũthingu, nĩo acio me Facebook makĩrumana, nĩo acio maretana marĩtwa mamwe mena magigi mũno, kũrumwo nginya nĩ ahunjia, andũ arĩa mathiaga kĩgongona-inĩ kũruta magongona ma Ngai witũ. Kũrĩ na andũ mararia ũru mũno. Na niĩ nĩ nduĩtwo caitani, it's okay, tondũ at the end of the day Ngai harĩ ũrĩa aranyona ihinda rĩrĩ, na harĩ ũrĩa arona acio angĩ, Bishop na mũndũ gwĩtwo Ndama ihinda rĩrĩ. Rĩu ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa mũtino rĩ, nĩ atĩ kũrĩ andũ magathiĩ kanitha-inĩ, especially ahunjia, moe kĩndũ gĩtagwo microphone, mahunjĩrie andũ ũhoro wa gũikara na ũtheru na ũthingu, na nĩo acio mararumana kũrĩa mitandaoni-inĩ. Kũrĩ na worshipers makahamba harĩa stage-inĩ kana podium-inĩ, mambararie moko mao na igũrũ ũguo, nĩgetha marehe presence ya Ngai kanitha-inĩ, na nĩgetha Ngai ahote gũcera. Andũ acio nĩo mararumana kũrĩa mitandaoni-inĩ. Rĩrĩa ndĩrarehirwo kĩng'ang'a-inĩ na nĩgetha hũrwo na mahiga, Jesu witũ arandorire na ritho rĩa tha na arahonia ngoro yakwa.